Muteti Stephen Kariuki uria urahuranira giturwa kia ubunge gia Kieni aratharikirwo hamwe na arumiriri ake atatu barabara-ini ya Nyahururu guthie Nyeri. Kurekwirwo tharikira ino iratabanirio ni thu ciake cia kiuteti. Andu akwa ni marahurirwo muno. Ni ndagi na munyaka tondu ngari ya rugama ndirahotire kuma ngari na twina ndereba wakwa turora. No ara marari ngari ya keri na nio campaigners yakwa kana supporters yakwa ni marahurirwo muno na marakorwo mena kinya na nguraro njuru. Nake mutongoria wa kiama kia maendeleo Chapchap Alfred Mutua ni aheanite mukana akiuga kwina njama ya gukungia wara kuona amwe ya amemba kiama kiu marakora mandikithitio ciama-ini ingi. We want to send a very strong message to IEBC and to the political parties office that will not allow for our members to go missing from the political parties registry. Kaunti-ini ya Laikipia, uria wari mwandiki mukaru ministry-ini ya maundu ma nja ya bururi Thoita Mwangi ni aruguritie kambeini ciake cia kuhuranira giturwa kia ugavana wa kaunti ya Laikipia. Thoita eranire wona aiyukia giturwa giki mamwe ma maundu maria ekung'ethanira namo ni wagi wa mawira kuri andu ethi, uhaguku wa ugitiri, njukaniriro gatagati ka andu na nyamu cia githaka gatagati ka mangi. Kungi nakuo atongoria a dini kuma kaunti-ini ya Naikuru ni matabanitie kigomano kia ahuraniri iturwa hamwe na muingi niguo mataririe ciraniro ciao kuri muingi. Bata witu munene tukorwo twina githurano gia thayu tuthure atongoria mena mitugo miega tondu andu nio mathuraga ona atongoria ari oru. Ni turendaga andu aitu mamenye andu aria marathurania na kiria kiratuma mende guthurwo niki. Muthia mubunge wa tene wa Mathira Ephraim Maina ni aniriire ati ni akahuranira giturwa kia useneta kaunti-ini ya Nyeri. Maina ekwaragia mwena wa Karatina kuria acemanirie na arumiriri ake kuma mwena ucio. Na njoke njuge president ni kura ciake aretha. Nawe uthie wethere kura utaramuthukiria kura tondu guthie ukiraga andu ati president ugutumite na makorora mitugo yaku na president nditwaranaga ri. Age aria maratanywo kuhuranira giturwa kiu ni Dan wa Mahiu na muhuri biashara wa Mbugu Nyamu. Handu-ini ha Inooro TV, Titagwo Gathoni wa Jihia.